Thutha wa Akenya aingĩ gũkorwo magumirwo ni thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre gwa kahinda, rĩu gaceneni ka mwĩhoko nĩ keyumĩrĩtie. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kuga atĩ kwanjĩrĩria Jumatano ĩno, thogora wa mũtu wa ngima nĩ ũgũthiĩ thĩ. Rĩu mũtu wa ngima wa kiro igiri ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrendio nginya ciringi 180, ũrĩendagio ciringi 90. Naguo mũtu wa ngima wa kiro ĩmwe ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrendio nginya ciringi 100, rĩu ũrĩendagio ciringi 47. Ũũ nĩ kuonania thogora wa mũtu ũcio ũgũthiĩ thĩ na makĩria ya nuthu ya thogora ũrĩa ũkoretwo ũkĩendio. The 2 kilogram packet of maize flour will retail at Kenya shillings 90 and 1 kilogram packet at Kenya shillings 47 shillings, starting to roll out from tomorrow. Minister wa Ũrĩmi Wilibet augĩte thirikari nĩ ĩkũiga mĩtaratara yothe nĩguo gũtigĩrĩra mũtu ũcio wa thogora wa thĩ ũgũkorwo kuo nginya rĩrĩa magetha bũrũri-inĩ wa Kenya magacokeria riri nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna irio cia kũigana. This temporary intervention will continue until our production stabilizes and stock normalizes. So we expect this intervention to take not a very long period, because we are expecting a crop the harvest of the long season within the next 4 or 5 months. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari ĩratanya kũrehe makonia milioni 5 ma mbembe kuma mabũrũri ma nja nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ mũtu ũcio ũkaga matuka-inĩ kana gũtirĩ hĩndĩ thogora wa mũtu ũcio ũkambatĩra. The government has now entered into a subsidy program in partnership with the importers and millers, who will now access maize at Kenya shillings 2,300 Kenya shillings per 90 kilogram bag. Na to thogora wa mũtu ũkũgwa, thirikari yugĩte ĩkũiga mĩtaratara o ta ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa cukari, iria o hamwe na indo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wathiĩ thĩ. And again, a similar intervention has also been taken on milk and sugar by way of removing the duty. Na thutha wa ndũmĩrĩri ĩyo ya mwĩhoko, gwakia nĩ tũkũroka matuka-inĩ nĩguo kũmũrĩka kana kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa mũtu wa thogora wa thĩ nĩ gĩgũkinyanĩra. Maina wa Wairegi, Inooro TV.